Siku ya leo thoko cia kĩrĩu iria ikoretwo igĩakwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na kũhũthĩra mamirioni ma mbeca nĩ igũkorwo ikĩingĩrwo nĩ ahũri biacara hĩndĩ o yothe kumagia rĩu thutha wa mĩhang'o ya kũingĩra gũkorwo ĩrũgamĩtio nĩ COVID-19. Thoko ici nĩ hamwe na Ruiru, Juja, Kikuyu ũndũ ũmwe na Kĩhara. Gavana wa Kiambu James Nyoro akiuga mĩbango yothe nĩ mĩharĩrĩrie wega na nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire, akiuga rĩera rĩa wonjoria rĩu nĩ rĩagĩrĩru. Sisi kama county tutakuwa na management, mtu ya kufagia, mtu ya kuweka mataa, mtu ya kufanya hiyo kazi yote. Thoko ya Juja ĩgũkorwo na ahũri biacara 334, nayo ya Ruiru ĩgũkorwo na andũ 700, na oho gũkorwo na keheri gatumia kuongithĩria ciana, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩninĩra onjoria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Tiga nĩ ũndũ ũguo kũrarĩ na corona, thoko ĩno nĩ ĩkũgĩa mbia wona maũndũ mahingũka, andũ macokeria mawĩra, no nĩ thoko njega, nĩ thoko Ngai amĩteithĩtie, nĩ tũikarĩte na njĩra njega, rĩu tũtiraihĩrwo na tũtirahĩa nĩ riũa. Tũuragĩrwo ona warehe indo ciaku, ta twendagia nguo, iratũ, warehe indo ciaku woka wanjia kwendia, mbura yaura ikaurĩra indo ciaku, rĩu cigakũra nginya gũkĩra ũrĩa wogũcigũrĩte. Hĩndĩ ya kũhingũra thoko ici, gavana wa Kiambu James Nyoro arĩ mwena wa Ruiru nĩ arutĩte mũkana kũrĩ onjoria arĩa marĩ na itanya rĩa kwaga kũingĩra thoko, akiuga gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kũhũrĩra biacara nja wa thoko, na ũguo nĩ harĩ bata onjoria othe makorwo makĩyandĩkithia nĩguo megĩre na hakwenderia. Ndona mekũingĩra retailers, arĩa mekũingĩra kũu, rĩu nĩ ũhoro wanyu, kana nĩ mũgwĩtĩkĩria andũ angĩ makorwo makĩendia kũrĩa barabara. Rĩu nĩ inyuĩ mũkuga kamena kamĩtĩ yanyu, kana thoko ĩrĩa ningĩ ĩgũkorwo mwehere, angĩ moke ningĩ mabange o ta inyuĩ na mwĩ gũkũ thĩinĩ, nĩ inyuĩ mũkuga. Onjoria nĩ makenereire ndeto ĩno, makiuga nĩ mĩnyororo ya mathĩna maingĩ makũrĩtwo, kuona kwa ihinda iraya indo ciao ikoretwo igĩthũkio nĩ mbura rĩrĩa kwaura na iria ingĩ ikaiywo rĩrĩa mainũka. Rĩu makiuga thoko ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ o. Tũkũingĩra ithuothe gũkũ tũhũrĩra biacara gũkũ, ũguo we are accommodating everybody, mũhũri wa biacara thĩinĩ wa thoko ya Ruiru, tũingĩre gũkũ atũhũrĩre biacara gũkũ na gũtirĩ handũ hena ngucanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. kuhakikisha leo imefanyika.